Nĩ nyĩmbo na gĩkeno kũrĩ aikari a matũũra ma wadi ya Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩkinyĩtie nĩguo kũrugũria mũbango wa ũheani wa mariko ma gas kũrĩ aikari mwena ũyũ. Kũringana na gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ, manjĩtie mũbango ũyũ ĩta njĩra ya kũgeria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, makĩria mwena ũyũ atumia mahũthagĩra ngũ na njĩra nene. Riera gushenjia, si ndio? Ama kwa Kiswahili sijui niseme nini, lakini mnaelewa vile hewa inaenda ikibadilika. Tunakuwa either tuko na mvua mingi sana ama tuko na ukame sana, kunakuwa na extremes, alafu kukiwa na joto inapanda juu sana. Hiyo ndio inaitwa climate change. Program ya kutusaidia ili tupunguze kukata miti ndio tusitumie makaa. Pia leo tumeleta gas cylinders ili tupatie vikundi vya kina mama. Waigũrũ augĩte atĩ ũgarũrũku wa rĩera nĩguo ũcũngagĩrĩria mathĩna maingĩ, na ũguo he bata kĩhonia gĩethwo na njĩra ta ĩno ya kwaga kũhũthĩra ngũ. Ngariama nĩ mathiaga kuna mũtitũ, nĩ mathiaga gũtema mĩtĩ ngũ mũkũra mũtitũ, na rĩu mahetwo gas nĩ marĩ minimum gũtũmĩra gũthiĩ mũtitũ, nĩ megũkorwo magĩ-preserve mũtitũ, matikorwo magĩtema mĩtĩ kũrĩa mũtitũ. Thĩinĩ wa Ngariama ward kwĩna mĩciĩ 3,600 na othe nĩ catered for, tondũ gas ĩrĩa igũrĩtwo nĩ 3,600 nĩgetha o mũciĩ ũkorwo wĩna mĩko yaguo. Pauline Ndega nĩ ũmwe wa aikari mwena ũyũ wa Ngariama, agĩtarĩria atĩ kaingĩ nĩ makoragwo na moritũ marĩa maumanaga na ũhũthĩri mũnene wa ngũ, kuona atĩ nĩ ũcũngagĩrĩria nginyagia mĩrimũ, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ rĩu waiya gũthira kaimana. Rĩngĩ wakorwo nĩ ta rũcinĩ nĩ tũrathĩnĩka mũno, mũndũ arabindika gũkĩra tene na nĩgetha akie mwaki na matĩ na nĩgetha arugĩre ciana. Rĩngĩ tũkona ũndũ ũcio ũtirareta sense, tũkaruga cai ũtukũ, twekĩra ibũyũ, ũgakora ibũyũ nĩ ithũkirie cai, mwana nathi cukuru atemũnyu, koguo tũkabindika gũcamũra maĩ, twekĩra kĩbũyũ nĩ tondũ maĩ matikĩthũkaga, tũgacamũra iria, koguo rũciũ kĩroko nĩ gũtukanĩria mwana akanyua kĩndũ gĩtekĩbiũ wega, no gakora afya ya mwana rĩngĩ ta rĩu gũkũ gwitũ mweri teno, ugakora mwana rĩngĩ na afya yake nĩ ĩrakorwa itenjega. Tũrakoragwo na mĩrimũ mingĩ mũno nĩ ũndũ wa ndogo, nĩ tũravingaraga nginya ithũri, tũkavingara nginya metho tũkathũkangio nĩ ndogo, na rĩu Ngai nĩ watũteithia nĩ twavota gũkorwa tũgĩtetheka nĩ ũndũ wa ngasi. Aikari nĩ maiyũkĩtie mũbango ũyũ na gĩkeno, makiuga atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa ũteithio mũnene kũrĩ o. Wakora bingo cionde andu me thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũgĩra ndawa, nĩ ũndũ wa kũbingana. Ta rĩu ũkathi o nyomba macuba ma ndawa maiyũrĩte kũrita nĩ ũndũ wa bũrĩa tũtiratũkĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa ndawa. Rĩu acokia ngatho mũno, tũramenya nginya ũboro ũcio gũtiratũkĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũbingana nĩ wanyiba. Rĩu na environment nĩ ĩkorwo ĩ njega tondũ tũkorwo tũgĩtema mĩtĩ itũ nĩ ĩgũkũra wega na rĩera rĩkorwo rĩ rĩega, koguo thĩna wa mĩrimũ twaugĩra mbaimbai. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathukũ.